Na tugithie na mbere, Minister wa ugima wa mwiri Mutahi Kagwe ni ahinyĩrĩirie Akenya kwĩyandĩkithia na kũrĩhagĩra kandi ya NHIF nĩguo kũhũthĩrwo nĩ mũrigo wa marĩhi ma ũrigiti. Akĩrũgũria ceceni ya motungata ma cancer kaunti-inĩ ya Gĩthumo, Kagwe orĩtie thirikari cia kaunti kũnyitanĩra na honge cia andũ kĩũmbe gwĩka kambĩini ya kũiguithia mũingĩ bata wa kũhĩmbĩria mũbango wa NHIF. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa NHIF Peter Kamunyo nake erĩte Akenya marĩhagĩre kandi ĩyo na ciringi 17 o mũthenya nĩguo matikaigwe magĩtindĩkwo nĩ kĩmũhuko. To support, to ensure that we achieve one of the big four agenda of His Excellency the President, which is health for all, and as well as making sure that we are able to sustain and get to universal health coverage before the end of this year. Wale ambao tunaweza kulipa, jameni tulipe. Hii kitu ni 17 shillings per day. Kwa hivyo wewe lipa, kwa sababu unajisaidia, unasaidia bibi, unasaidia watoto, na hiyo ndio ingefaa. Kwa hivyo my friends, UHC is an agenda that we want to succeed in.